mbitagwa Jane nathi nava kiria stage ne asiakagwo kuona kana ningwona customer mendie mama matumbi mbukagira kindu tha 10 uguo tondu uramenya mama niratumira nguku ruga tha mbukagira ebida mbukire tene biashara ne thaino ni ngwiu ya matumbi tha ici vai twandikite application ndeta nyingi tutirona mawira nikio mundu araka map na kiria biashara teno etethi maisha ri no kwanza taria mararikia form 4 ni vai tutiego nona ta thaino uria turavegwa ni riua riri ria kiroko uguo vai tukavewa tatu wira tunini tungitethia natuo niranjiririe last week nanjiririe vu Tuesday na uguo turathie nirona tha cingi matumbi na matirathira ndu customer matina nyambia sasa mendageregia anduthi nio marecaga na acio ma stage ni nduga tire imwe yakinya tha 5 ngenuka mbeca iria mona thiini wa biashara ino ni magana mairi eta profit mendete tire imwe manithoma kompeta kwa nyaga mombere nathie kundu gwitagwa Manyata kundu kurutagira wira wakwa riu ino mbiciraga Vembu town riu vau ni vanathi kwenderia indo nicio canagia vangithiri kwendia vau ni mendangagiria Manyata ni mendagia marimari vau Manyata market vau ni mendangagiria ria wira gutari muno rimwe ngathie kuthoka vakumana nduthi kidogo uguo na mwa vau rimwe ngenda thoko cia nja kindu ta kiu ava vena turendio vena tukovia tunyamu twingi uguo twa marimari ugakinya uthie kumutwi barasa na market ria ndutagira wira ni mungiona ngakawira kana ndutanga ku muno kurigo turutanga wira na imwana nyingi muno ku uguo na wira mwega kawira tigacuku gukira tinda guku twikarete tukirira mira guku tukunya nyamu ino maranyua ni wega kugeria kurutira kawira kanini no kobata kuyukiriria tondu karia kuruta wira ukawavivu tu kana orogo wage mundu wa ngoma gwacania macaki guku tu kaba kuruta wira njitagwo Onesmus Njuguna na ndathii guku Embu njukite kwendia mibuto mwaka uyu ti mwega muno kungirigithania na December tondu ndungihota kurigithania December na January nyendagiria ladies na ngenderia men na ona andu aya akurakuru mubuto umwe nyendagia 800 kwina 700 na 500 mwisho tayo ni 700 no ni 800 ni mathina ni maingi muno ma gucemania tondu wahota gukora ringi kanju ni irakuharasi ndurona ha kuigirira riu ni ukona ta riu uguo tuigagirira thaa 11 ni gutinda ururitie nginya 11 niguo kuona handu ha kuigirira ni mayora mekuo maingi muno makuruta tondu ta riu uguo mangitekera kuruta wira na maruta wira na njira iria yagirire no muhaka mone mbeca ni nyambagiriria kiroko thaa 1 nginya